Thengio muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugakunyita ugeni ithaa riri ria keri ria tabarira ya gukenga na ngagucokeria ngatho muno ni tondu wa gutirithania na ithui na ni tondu wa uria gukoretwo gikwira hau kabere ni ati ithaa riri nitugukorwo na mugeni muini witu wa bururi witu wa Kenya na nirikitie gukinya thiini wa studio citu nigetha tukorwo tukiaraniria nake akorwo agituhe rugano rwake akorwo agituhe rugano rwa wini wake na tukorwo tukimumenya muno na ningi we ugie na kirigiriro na mwihoko na umenye ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi tondu kwiraga tabarira ino ni ya gukuhe kirigiriro igakuhe mwihoko we withi muno ukeyenda na ugatua Ngai namba imwe ni tondu nowe ungithondeka rucio rwaku na itekuria marigu ni kunyita mugeni witu ugeni thiini wa studio citu egwitwo Ann Muturi na niokite nigetha tukorwo tukiaraniria nake na ndikwenda kuongerera undu ungi ni tondu haha nigetha akorwo agitwira Ann Muturi no na kwambiriria hau atuhe rugano rwake. Ann karibu sana. Thank you. Guku ni gwa Gikuyu TV na ndi nyabe ngurie ati guku gwa Gikuyu TV wamba wona riera ria guku rihana atia? Ndona gwikwega biu andare me guku ni marenda andu muno ogwo sofa hau nginyite ni kwega ni thengio muno ona ngwire wa mbere wi smart. Thank you. Na riu tutegwika undu ungi ngwendaga wambe urore kamera iria wambe ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV nigetha kwambiriria hau twambiririe tabarira ya gukenga mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani nguhopu no wageithika itagwo Ann Muturi na ndi muhonoku na ndi muini na ni ndoka nigetha tumenyane makiria. Yoria kia mbere Ann Muturi no Ann Muturi ni mutumia na ni muciari na ni muhonoku na ni muini na ni agura biashara. Reke tucoke haria kihumo riu tumenye Ann Muturi agiciarwo haria aciarirwo na aciarwo no na arerwo atia hau no ndenda tuingire riu nigetha tukumenye wega tondu ringi no korwo mundu kuonaga mundu wa kuona he mundu wa kuona na ona ni njui Ann Muturi ni ndanacemania nake no ndakui wega aiciragia ni akui no ndakui riu ni gukumenya turenda. Ann Muturi aciarirwo itura ritagwo Githima Kigumo hiko kwari Murang'a thaa ici gwitagwo Maragwa na akirererwo kuu na agithomera kuu na akirikia agicoka aciari ake magithama magithii Subukia kuru uguo riu Ann Muturi thaa ici no Subukia. Aiya riu ni wathamire Murang'a riu wi wa Subukia. Reke tucoke haria kihumo-ini utanamba guthama uthie Subukia. Ann Muturi ni waciarwo ni aciari aku itura ritagwo Githima na ndinatwira aciari aku asiria kwa metagwo James Muturi na Catherine Wangari ya na tũrĩ muno gwitu tũrĩ biu ona twende kumamenya timu ya mubira ukuruta mundu uyu umwe na twina mahatha maitũ maigana Muturi ni mundu murathime muno akagia mahatha maita meri we hihi he umwe wa acio mahatha waciaranirwo nao ndire wa mahatha-ini no ageria ku imagine tene ucio tugikura na ni second born ni ona ni ndimarerete othe magereire moko-ini ma koguo ni ta kuga othe ni umakuite na ngoi kumũthia nginya rũrĩmĩ na kũmatanukĩra marigũ. Aiya na ngakena muno na reke njurie atiriri turi o kuria Murang'a turi o kuria riu ni Maragwa ihinda riri retwo Maragwa na warita itura ria Githima na Githima ri he mundu aigua Githima arigwo tondu no ko kuri itura ringi ria Githima kundu kungi na ta guku Marindi nigetha tumenye Githima giki ri ni twamenya ni county ya county ya Murang'a Githima Kigumo koguo wi Kigumo ungithii gatura gegwitwo Githima urie kwa Muturi na riu Muturi baba wanyu nigetha amenyeke ri he karitwa karia gicagi andu maigaga atiri maitu ri ari fundi uguo ngiendire kumenya uragia kwa Muturi fundi Muturi uria fundi
koguo atanathama nĩ oĩkaine atĩ hau gatũra kanyu baba wanyu nĩ bundi na etagwo Mũturi, koguo andũ mangĩatire kũria kwanyu moragia kwa Mũturi ũrĩa bundi. Reke tũcoke handũ heho tũũrie atĩrĩrĩ, Ani, hĩndĩ ĩyo nĩ waciarwo wĩ mwana wa kerĩ na nĩ wambĩrĩria kũrerwo na nĩ wakinya handũ na tũkĩririkana ihinda rĩngĩ rĩho toguo watwĩra ciana cianyu ciothe nĩ ũkoretwo ũkĩmarera. Ta twĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ũrarera ciana cianyu rĩ, mũtũrĩre ũkũwĩigua hana atĩa we ũgĩkorwo atĩ tondũ tene rĩ tene onokorwo ti tene ũcio o mũndũ nĩ arĩ tene wake na rĩu nĩ kũroka gũcenjetie mũno, ũkona ciana cia thikũ icio no kangĩrwo karere mwana ona gatirĩ na hinya wa kũnyita mwana atĩ kũnyita mwana kagũithie. Na twĩre atĩrĩrĩ, we waiguaga atĩa ũkĩigua atĩrĩrĩ ndĩna mũrigo wa ciana ingĩ ciĩ thutha wakwa na nĩ ndĩrehokerwo atĩ nĩ niĩ ndĩrĩciheage marigũ, nĩ niĩ ndĩrĩcikiragia, kamũtũrĩre kau ta twĩre ũhoro wako. Kamũtũrĩre kau ingĩaria ũhoro wako rĩ, reke njuge wĩ mwana ũgĩkũra rĩ, right now kũringana na ũgĩra twĩna guo thaa ici rĩ, ingiuga mwana nĩ agĩrĩirwo kũrekererio atuĩke mwana nĩgetha akũre e mwana. Koguo hingo rĩu niĩ ndakũraga rĩ tene ũcio ndikana nĩ ũkũrĩire gĩcagi rĩ, niĩ ngũrĩire gĩcagi ti ũndũ atĩ ũngĩkenerera mũno tondũ niĩ ona ndoĩkaine na kũrĩra, ndarĩ mũrĩri mũno. Kũrĩra rĩu ũkũrĩrio nĩkĩ? Tondũ rĩu wĩ mwana na wĩna responsibility na nĩ ũramenya biũ wĩna cio, mamu wanyu na ciana nyingĩ nĩ arenda rĩngĩ gũthiĩ kũndũ, ũguo thĩinĩ wa wiki nĩ ũgũtĩrio thukuru ta maita merĩ nĩgetha ũtigwo ũgĩkua ciana, ũruge gĩtheri ũkĩhuhĩrĩria ũkiunaga ngũ na kũu, nĩ ũgũcoka ũgatahe maĩ, nĩ ũcio nĩ ũgũthambia indo na maũndũ mangĩ maingĩ. Ũguo wĩ mwana rĩ, tondũ ndũraheo chance ya gũkũra wĩ mwana rĩ, no nginya ũkaigua ũhoro ũcio smart acio ũtaramenya ũkorwo ũkĩ understand nĩkĩ kĩrakũgia, no ũgakora wĩ mwana ũgũikara. Niĩ nĩ kũrĩra ndarĩraga mũno mũno na wagenia waririkana ũhoro waku na ngũ gakĩrĩria gĩtheri na gũthiĩ rũĩ, ũguo tũmaũndũ tũu tuothe nĩ ũgereire nĩ tondũ kwĩ mũndũ ratwĩrorera na nginya ona ndoĩ aiguaga atĩ nĩ gũthiagwo rũĩ akarigwo gũthiagwo rũĩ atĩa, tondũ we akũrĩire gũkũ Nairobi, we oĩ nĩ mũberethi ũhingũragĩrwo nyũmba agatahĩrĩra maĩ kana agethambĩra moko sinki-inĩ. Koguo no wĩre mwĩroreri atĩ nĩ kũrĩ gũthiĩ rũĩ, nĩ kũrĩ kwanza kũmenya gũkua mũtũngi. Nĩ wamenyire gũkua mũtũngi wĩ mũnini? Ndamenyire tene mũno, ndoragĩte igana ũna na rĩu ũndũ ũtarĩ mwega mũno waguo nĩ atĩrĩrĩ, ona woraga rĩ mwana ndangĩkũ understand, woraga nĩ kũhũrwo ahũragwo na gwitũ no igua nĩ Mũrang'a kwĩ irĩma nene mũno, ũguo no waũkuaga ũkawoha na ndũgĩkuaga wega, na ihenya nĩ gũtigĩte mwana toro, mũtũngi ũkohoka ũkagaragara ũgacoka ũkũ ũgĩra rĩ nĩ ũtũrĩkire hanini rĩu maũndũ marĩa ũkũhũrĩrwo makoragwo mabangĩtwo ũguo. Mĩakinya gwitũ tondũ twarĩ aingĩ mũno, mbere ya arugĩte kana ekĩte ũndũ wothe ambaga gũtũtarĩra mahĩtia na agatũhũra ithuothe, na ũngĩamicire ona kũngĩathirie atĩa no wega, it's a good thing tondũ gwĩciria nĩ twatuĩkire discipline tũkinyĩte thaa ici rĩ, niĩ no njuge hĩ tũkinyĩte nĩ ũndũ woguo twarerirwo. Koguo no uge atĩrĩrĩ, no wĩre mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV atĩrĩrĩ, kũrerwo kũrĩa warerirwo rĩ nĩ ũkenagĩrĩra ũreri ũcio warerirwo naguo? Kanjuge ndingĩrakara nĩgĩtirangĩrakara tondũ rĩu nĩguo ndarerirwo na nĩguo kwagĩrĩire, and I am glad. Nĩ njokagia ngatho nĩ ũndũ wa hau aciari akwa manginyĩria. Reke tũcoke, tũtirĩ tũraima Mũrang'a, tũtirĩ tũraima Mũrang'a, twĩ harĩa Mũrang'a. Reke ngũrie kĩũria kĩngĩ, na mũrango ũyũ wa Gĩkũyũ TV wahingũrĩrwo nĩ kĩheo kĩa ũini. Ta twĩre atĩrĩrĩ, wĩ mũnini nĩ harĩ handũ warĩ na kaũndũ ka kũina thĩinĩ waku? Ndainaga mũno, ũguo wothe ũraigua ndaruta wĩra rĩ itararĩra, ndarĩ mũrĩri mũno rĩrĩa itararĩra ndakoragwo ndainaga nyĩmbo cia Hezed, ũguo hingo Hezed nĩo marĩ igũrũ mũno, ndainaga nyĩmbo iria ciĩna Birishiba kwarĩa itũra rĩu makanitha mũgwanja, nĩ kwarĩ ya mbere wa Mbũi, rĩu icio nĩ Ahadi ya Bwana, nĩ wakĩmenya baba wanyu ainũka oka nĩ akoragwo na karendio ekagĩra oka hingo yoka tu nĩguo agakorwo na mahiga, rĩu twagĩthikagĩrĩria oka nĩguo gũka na mahiga. Rĩu niĩ nginya thukuru gwitũ nĩ ndarĩ mũnene wa kwandĩkanĩra nyĩmbo, rĩu tondũ baba itũ naigua na rendio, ũguo rĩrĩa egũka nĩ ngũcimenya ciothe, rĩu ũndũ ũrĩa warĩ mũru ndandĩkaga ciothe nginya cia timu na
Ore ni ndandikaga rinda. Wandika ciothe tukanetie. Mokaga kuri ndiothe riu toimba twathie break me ndare. Ngamainera ndi marutirie na raini. Na reke njurie riu. Koguo wi munini weri. Wina kiundu kiu uini ni urakuguciriria. Tondu gigakinya handu ati no woya karamu wambeia kwandika nyimbo ugathikiriria rwimbo radio-ini no karunyita na radio no ri ti cassette player. Asa ni radio igithako. Kware na mutambo wa Gikuyu. Ona ko tucio ni gwokire cassette ris kiambia kugurwo ri. Iguru ndandikaga. Ona waruigwa maita meri. Ona ko ibuku imwe ni gwitungira hau by then hoda gutunga. Tondu riu kiariganira ri ugira. Ona kanitha-ine gwitu kuhingo mainaga uria turaina na my sister. Tondu icio cia hece hara twari gutwe kirasi gucitu. No ko kanitha-ine tu biu na. Haya riu reke tutombe tume tukinye handu hangi heho utwire atiriri kuria Subukia ri mwathi wa miaka igana kana niki giekika nigetha uthie Subukia? Subukia ni aciari akwa magurire mugunda magithamira kuo cio ri ona ndigikwira maini betagwo atia tondu riu aciari akwa mathamire ndi guku uguo riu ona no guthithia gucera ona ndi turiganitie nao ona rimwe ni ndiganagirwo itura ria gwitu no ni cio gwitagwo Kianoe kai ko bosa ici ciana kana niki ndi ndamenya ndire history yaku nene no tari ingithie ringi njira ria kurite tondu ni kuraga rimwe njira igathukangira bara nigetha nyonio njira iki na ni gwitu no ona mathiite ndi guku Nairobi uguo ndikoi muno rikuria njui muno ni Murang'a. Koguo kire ndamenya ri ni atiriri unini ni waku ona kugimara urereirwo Murang'a. Koguo Subukia mwoka mwacoka guthie kuo wi mugima. Exactly. Aya guko ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na ni tabarira ya gukenga ni na ninge toma Kobe Pilot muthenya wa muthi twina ani muturi thiini wa studio citu no wakorwa gituhe rugano rwake na ni atwambiriria wega na haria oimite kihumo giake no nini wake no ria areretwo na ndugathi harani tondu tuguikiria o hanini tugukorwo tukirorera rwimbo rwake rumwe na ni tugucokereria mitambo-ini thutha kahinda gatari coho nigetha akorwo agithie na mbere na rugano rwake ninge toma Kobe Pilot ndugathi haraya ni amu ni tugucokereria.
Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ, tũgatĩĩka mũno nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ na thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Annie Mũturi na nĩwe mũini witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ arathiĩ na mbere agĩtũheaga rũgano rwake rwĩgiĩ mũtũrĩre wake na rwĩgiĩ ũini wake nĩgetha tũmũmenye mũno na ningĩ tũmenye ũini wake wokire atĩa na itakwenda kũrĩa mahinda nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ wake ndĩrenda atũtambũrũkĩrie wega nĩ tondũ no nyĩmbo ciake tuonaga rĩngĩ tũmuonaga TV-inĩ tũtiĩ twamenya kĩhumo gĩake na tũtiĩ twamenya tũngĩmũruta kũ mũthenya wa ũmũthĩ no nginya tũtigĩrĩre atĩ nĩ twahinyia maũndũ mothe makoniĩ Annie Mũturi na rĩu mũndũ gwĩtwo Anne reke tũcoke tũtirĩ cubukia rĩu ningĩ tũrĩ o Mũrang'a na ngũria atĩrĩrĩ gwathiĩ atĩa nĩ mwarerwo nĩ waneneha na nĩ wakinya atĩ rĩu nĩ wamenya atĩ rĩu wĩ mũndũ mũgima gwathiĩ atĩa tondũ rĩu nĩ njũĩ ndũtũraga Mũrang'a na ndũtũraga cubukia ũtũraga Nairobi gwathiĩ atĩa waima kũrĩa gĩcagi woka Nairobi kana nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria? Well, hingo twakũraga rĩ twandĩkaga nyĩmbo na my sister na my sister ũguo gatagatĩ-inĩ kau ga gũkũra nĩ twandĩkĩte nyĩmbo nyingĩ mũno no rĩu rĩ tũtiamenyaga tũkũgera kũ twambĩrĩria kũ hingo the mind you kwarĩ na cassette hingo nĩ hingo ya cassette ũguo na ini matiarĩ ingĩ marĩ anini mũno rĩu tũtiamenyaga studio nĩ kũ na korwo nĩ twamenyaga rĩ tũtiarĩ na mbeca ũguo twarĩkia gũkũra rĩ niĩ ndambire ngĩũka Nairobi rita rĩakwa rĩa mbere mami akĩnjethera mutumia itũ kũrĩa arutĩte agĩũka akĩnyandĩka wĩra wa nyũmba aya nĩ ũkũrĩka wĩra wa nyũmba akĩnyandĩka wĩra wa nyũmba anyandĩka wĩra wa nyũmba ngĩruta gĩcoka ndiĩ kana nĩ kũmboeka kana nĩ kũnoga niĩ ngĩambia kũrĩra rĩngĩ ngĩinũkio agakĩrĩra kĩarĩ kĩheo kũmboeka nĩ mawĩra na kĩ nĩ ndatindaga ngĩrĩra mũtumia ũcio anyandĩkĩte akĩona rĩu rĩ nĩndĩrenda gũtũra nyandĩkĩte na ndoigua ndĩ mwana o mũnini akĩnyinũkia nĩwe nyinũkia nĩguo mamĩerire baba rĩu tondũ ciana ici nĩwe nĩ cinaga rĩ reke twendie ng'ombe tumenye uria megũthiĩ maine koguo hĩndĩ ĩyo nĩ mũtungĩte rĩu nyĩmbo nĩ nyingĩ na andũ nĩ moĩ tũinaga na tũthiaga kanitha tũgakenererwo mũno mũno no rĩu rĩ tũtirĩ na idea ũrĩa tũngĩambĩrĩria kũina wanyita harĩ na mũthuri hingo ndathiaga kanitha wa Pefa harĩ na mũthuri wokaga rĩu moimaga Nairobi athomaga Pefa ya Gĩkomba okaigua tũkĩina rĩ akiuga nĩoĩ studio agĩtũtwara rĩu baba athire kwendia ng'ombe na agĩcoka akĩgĩra mbeca cia kahũa hingo ũgakona mbeca cia kahũa na twarekonire na mbeca nyingĩ 40 rĩu itũ ikandi ciarĩirwo kana bitiarĩirwo kana rĩguo kwarĩhagio neo ciothe ũguo kamu cionganĩrwo cikũnjĩtwo ũguo tũ 50 twa hingo nĩ ũratũmenya tũgĩũka Nairobi twambĩrĩria kũina nĩguo tũgĩkora andũ metagwo Aria wa Moi mainaga mũkũrinũ wetagwo Aria ainaga rĩmbo rwetagwo Thuthuria tũgĩkora Waweru wa Magegania Sabi Nene nĩ makĩrĩ igũrũ hingo ĩyo tũgĩkora aini a hingo ĩyo na marĩaga mũno tita rĩu ta rĩu aini nĩ maingĩhire ũguo na rĩmwe nĩ ũkoragwo na mũini angĩũka mũini mwerũ rĩ nĩagaga mũndũ wa kũmũnyita guoko kana akarigwo ekwarĩria tondũ nĩ maingĩhire mũno back then especially twĩtũire tũnini ũguo twoka nĩ ũkona andũ nĩ maratũ appreciate mũno nginya tũtiũĩ kũ perform na twathiĩ handũ tũkaheo nĩ twaheagwo twambaga kũina tũrĩ a mbere magakena mũno andũ magakena mũno tũkendia cassette kũhigo tũkĩte nginya ngathĩti-inĩ na maici tũthiĩte Naikuru tũkendia cassette cigathira twakuĩte cassette igathira ikarĩa wiki igathira twathũkũmaga mbeca nyingĩ mũno aya tũcoke handũ ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ twaigua atĩ nĩ wathiĩ baba wanyu nĩ endia ng'ombe nĩ mwarekondi nĩ amũhe kwanza nĩ nyuaheire mbeca icio aregeria mũthuri ũcio akĩnengera mũthuri kĩina na tũkĩrutĩrwo gabica ka black and white hĩndĩ ĩyo kwarĩ tũkaseti gũtiarĩ CD na mwekĩrĩrwo gabica ka black and white mũrĩ we na your sister rwĩmbo rũu rwetagwo atĩa? Rwetagwo ndirĩ na thĩna na mwĩrĩ rũngĩ rwetagwo nĩ ĩracinwo tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ rĩ mainaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa macemania namo kana makorana namo njĩra-inĩ hihi nĩkĩ wekanĩte na mwĩrĩ kana thĩ yacina nũ wakwĩte thĩ nĩ racinwo hingo rĩu ũgĩkũra wĩ Sunday school na youth rĩ nĩ rĩ wahunjagĩria ũhoro wa ũrĩa thĩ ĩgathira na kĩ na nĩ na maũndũ maingĩ meciria-inĩ maku maũndũ marĩa ũiguaga rĩ nĩ mokwandĩka tondũ mũndũ akĩandĩka rwĩmbo kwa inspire nĩ kĩndũ fulani ũguo rĩu ithuĩ twaragia ũhoro ũrĩa
ya thega thiro na rwimbo rwandikitwo ni mwana na riu thina wa mwiri naguo no amenya mwiri ro hunjagio especially makanitha ma kiroho tigana na mwiri na maundu maguo uguo no nginya tungiandikire nyimbo ta ici koguo rwimbo rwari ndira thina na mwiri na thina iracinwo na reke njuria atiriri ni muingira uini-ini ni moka muri ageni uini-ini na andu mainaga na maundu maingi matiganite ni kuri mundu ugaga ati ni ndaina ndathi kuina nigetha ndonge ndathi kuina menyeke ndathi kuina njiguaga radio-ini ndiwe kana moka uini-ini ri mwakorire industry ya uini hana atia higo industry ri ona jari andu are mainaga kuo matina ni getha matonge andu actually ithu twakorereire twari andu a mbere aria me producer back then andu menye me producer ithu ni ithu uguo twari andu me iguru muno andu aria twakorire kuu ri Maria Nancy Kiari Maria producer Maria Njoroge ule winite mirigo thi uguo na hatiri kindu mendagia ni marumba roke no ratha radio-ini ona kindu onaga uguo higo andu matina matonge tondu ringi athire ne nyimbo cia producer ahiro ringi ciringi 300 ona mundu cia ndaraina ni getha tonge Seraina tado ena keo passion kwa hivyo tugioka kuina ri ona mami akiuga tuine ri ndio igire to no wa insist na akira papa ni tukuina ndio igaga hihi nigetha ki no hivyo tugioka kuina na tutia utikaga tari wira tuinaga I don't know just for the nigetha tukene nigetha muigwe ni mwakena tuigwe ni twahingi undu na handu wahutia ndaigua kaundu kau itaramenyete ati ni nyue moingira wini-ini ni nyue mwari a mbere twari andu a mbere aria producer tondu andu aya angiri mageraga through producer koguo andu aria mwakorire ri na magerete through producer ri ne matia kimwetigirira muno muno ona riu twari andu sao actually ni twaria ore was special ya introducer go au ithu ni twari na mbeca ni twari andu a mbere aria ma introduce re kurura na guku na kwendia cassette na tomatura ni makenaga muno muno uguo mundu wothe wari na cassette angionire muini especially ru kaire tukanini gakiendia no nginya magiagurire uguo riu twakinya kuu ri tuciekire andu anene muno twakimayaga fea tukamahe tondu rwimbo rwaku ri hatiri mundu rakuri uguo kana ugekira no kahota guthii kwendia utari mundu no mwana na he ndu ndamenya ati rwimbo ruria andu aini aria mwakorire no ko mari na maritwa manene na ni mamaigua radio-ini no matingihotire kwienderia cassette ciao onaki na ungianyitirwo ukiendia no nginya unyitwo ni guthitangwo ni producer na ni mogocira ona mana nyitwo na magacira muno tondu kurutira rwimbo na producer ni takwendia tarandeo ya wendetie rights ciaku ciothe riu back then ona korwo niguo agithire guthiite uguo horo cio githira na magicokerio nyimbo ciao uguo twainaga to makorire nyimbo ciao ni cia producer most of them riu koguo nyumba mwaingira nyumba gwitwa Super Center mwari andu ucio aria muiguaga radio-ini twari andu me iguru muno na mukiururia cassette muno ni twametigirite muno ni mwametigirite ni undu wa maritwa metigira ni undu wa maritwa no ni mwacoka mwagia ritwa ringi ati ni nyumo kana mwe producer na mwiteire tutunini na ni mwambiriria kwendia uguo na mbeca koguo iyo mwena wiyathi na cassette iria murarutire reke njuria atiriri rwimbo ru rwandire na thina na mwiriri mukurendia ihinda rigana atia nitwendirie we nitwendirie kope nyingi ingikura rwimbo ru ndendirie makiria ma kope 50 even more yes aya ndirire kope nyingi muno no riu thutha uguo ri my sister akiamba kihika na ningicoka riu ngitiga kuina kiamba ngiciria njoke thukuru uguo riu tuki break miaka igana ona uguo ndacokire gucoka wini 26 riu niguo ndokire ngina rwimbo rwa ikinya tondu ona andu aingi ana goko gwitu wa Iko TV marakumenya na ikinya koguo ni ukwamba guthii ugacoka cukuru nake yu assistant ya hika koguo ne moikara miaka igana ona hau mutekuina no ni woka ni watunga rwimbo rwetagwo ikinya gwa ikinya rwimbo ru naruo warutunga ri riu warutunga we wika na waru record na riu ndaru record riu no amenya ni ngionire utheri uguo riu ri mundu machua na mundu ramenya kiria arenda na uria areka uguo riu ngicoka music-ini ri na nona riu music riu ni aramire kana no wona andu ni mokire makina ma producer ogithira kigia horo wa CD uguo riu ngicoka woini-ini ri ndacokire ndi mundu riu tiga uguo tene ndacokire ndi mundu wonete utheri na njira njega reke tuke haha hari ukurutira rwimbo rwa ikinya gwa ikinya naruo waruta rwimbo rwa ikinya gwa ikinya ri ruria rwa mbere ri ndiri na thina na mwiri ni mwarwendetie muno cassette no hindi no ya ikinya CD ni ciumire
ugukora industry ni cenjirie kana ugukora kuhana ndakorire icenjetie completely actually ona geregia hakuhi ku 15 kwari thina na ruru no amenya ngiuma hingo yo ri ndio ri twigaga kasi ciendagia muno riu ni ugacoka ugakora nginya piracy riu ni anenehire uguo uraruta rwimbo ruu uriguite na hau andu endetie wanyita tondu ndaruta rwimbo rwa ikinya tondu ni rwathakitwo muno guo ni rwaikaine riu ndukikirire nginya namba ya thimu no tukina gutiari na thimu gutiari na thimu thimo hitu nya ururu turona rwimbo rwaku ni rwega muno na nduri urambia kwendia esin ndwendetie kopi nyingi ukarigwetia ndocio the mahurira thimu riu industry ga guchanganya muno rungicoka ndakorire inyamu ndukanu muno totally different ne kuri na rira twaturaga gukugo ugakora ati rwimbo ona no hindi wa rurekereria no igwa ati ni rurendio nyahururu na nginya nyahururu we ona nduri urathi nyahururu no nakuhurira ni innocent ndari no horo ani akigurite CD na ni arakenio neo no were ona nduri na idea akinyire kuwa ati watara kopi ile wendetie fiu na andũ makugurire thimu ri ona ona kiko ni kurota ukarigwa atiri ni ndindaga thina kana ni kurota ndirarota ndu andu ane maingihire muno na ni kopi iria nyendeti ni tunini muno na ni ndwarete matuka-ini ri irathira urathi gukora irio kuo ukaremwo no gakoraga kwina andu marakuhurira na kugicagi mena nyimbo ciaku no haria watwarire ciendio ona itire ciathira irio hau ona ugaciona ni cicio kero tutire twendia no ona marakurira thimu ni ingi muno uguo ndakorire industry ndukani muno na reke kuria atiriri waingira riu wona uria kwahana ri ni ugukua ngoro na wini kana no uguthii na mbere kenjuge wi mwite riu no ona taru ni njikaraga muno ngita riu ndaina ikinya ri bado ndaikarire muno ngikaina mwako ndaikarire ta miaka igina no ni uthiaga ugakora no urio no uraigwa kindu gira gutindikiriria ugekora uka book studio ugathi ukabanga instrument ugacoka ugatiga no ugekora ndaika mwico no ukurikia rwimbo ruriku riu tondu riu ri kuina ri tari turaria tha ici ri ndingigwe kuringana na ni tondu ri na mawira ndutaga ri ona ndingigwita ati nyinaga nigetha nyendie nyinaga nigetha hingie ndumiriri ire thiini wa ona no gakora no nginya wine ya uguo ru nikio gituma ukore waikaikara no kuina ringi tondu no igwe kiundu kiragutindikira mwiroreri guku ni Gwagikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira nayo ni ya gukenga muthenya wa mothe twina ani muturi thiini wa studio citu na wakigwa rugano rwake uria tutwarithitie na tutirikitie koguo tukomba guikiria o hanini ni tukurira rwimbo rungi rwake na ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari coho nie gatoma Kombe Pilot tabarira ni ya gukenga Gwagikuyu TV murori wa Mugikuyu. Ukora hehe
thengio muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugacokereria ringi mitambo-ini thiini wa tabarire no ya gukenga kenga na tuthiite wega muno umuthi tugatika kugenerwo ni ani muturi thiini wa studio citu cia Gikuyu TV na no uratuhe uhoro kana rugano rwigie weini wake na muturire wake na tugicokereria kuri ani muturi ne ekiuria ingienda gukuria no watwira uria wokire wini-ini na uria ukoretwo ukiina na he handu haria twatigirira ri twatigirira watugwetera rwimbo rwa mwako mwako ni volume k yaku mwako ni volume 4 ni volume ya kana haya kuma riria wambirie kuina nginya thaa ici weinete volume cigana 5 ya mwico ni eretirwo atia twararamie Ake ni kwenda utuhutirie ututaririe hanini uhoro wigie reke twambiririe ni tukwaritie uhoro wa ndina thina na mwiri no ikinya gwa ikinya ri no nyende utwire atiriri ikinya wambe ukwamba ugutuinira chorus imwe na ucoke utwire atiriri rwimbo ruu ri ikinya gwa ikinya ri ni ki giatumite wina ikinya gwa ikinya na ututaririe rwimbo ruu ri yani niki kiu gia kuguciririe nigetha wine ikinya gwa ikinya okay ikinya gwa ikinya no thia atiriri ikinya gwa ikinya ego kinyukithia kahora kahora kinyoga kinyanira okay weciria ukiina uhoro wa buini ri kuringana na ni ri maita maingi makoragwo uhoro wigie muturire ondu ru ngiandika uhoro wa ikinya ri ona ru ni ndoka ni ndaikara industry-ini ni ndacoka thukuru of course ngicoka thukuru ndina mbeca ikara ni uranyita ndungigithie guthoma ro uguo na ndurakihirirwo ni baba wanyu kana mamu wanyu ukona ni uramenya ni uraria ni uranyua na my due ndari nginya na mwana hingo iyo uguo ni korwa ndarorire ngiona uria Ngai andutite kunene ni muno na uria ndwarite akanduta riri-ini uyu akandwara riri-ini uyu uguo ri ngikora ngiandika ikinya gwa ikinya mukinya mwico gukinyanira cia hau ni ho ruburu roimira koguo ni ndumiri njega muno nginya kuri mwiroreri witu ati gukinyukithia kahora kiria giatuma nguria kiuria kiu ri ni tondu ni kuri andu mendaga guka Nairobi na matonge na rucio rumwe na utuku umwe kana matonge na muthenya umwe kana moke industry ino ya weini na thutha wa wiki imwe akorwo agitara manoti gwake reke ngure makumbi ndukanaheneke na ndukanahenio ni mundu utonga ndukaga uguo mundu ecirage tondu Ngai ndahenanagia we wigira ri turutaga riri-ini uyu atwarite riri-ini uyu ungi ungikona mundu woka ati rucio ndarai na kindu na rucio ena mbeca nyingi muno mundu ucio ungimutwiria njira ciake ti nungiriru not unless ikorirwo hi ndingihota gutariria gukire andu makoragwo hi na marathimitwo tondu Ngai ni arathimanaga no agukirie tu na muthenya umwe no ni hinya muno maita maingi aturutaga riri-ini uyu agatutwara uyu ungi no uyu ungi nya ndagika mwico tugakinyanira tuke mwako na tutanoka mwako ri ikinya gwa ikinya ni ruo volume 2 kaheru twaruga ana rwimbo rwari hau gatagati rwetagwo thiete mbere ndwarwikireire muno kana ni kigwathire riu nuona riu ni njikarite music-ini uguo ni njui horo wa music ungirorera video ciakwa no thikiriria audio cia ndi citindagirira muno nyendete kindu kiega uguo rwimbo rwathiite mbere ndaro record na ndawa ya video rutiagenirie na riu ni kindu gitari kiega ndingikirehe market rwiho na ni ruriku na ni rwete maundu mothe no hatiri undu njikaga naruo koguo we karia tungimeta mashabiki maku wendaga kumahe the best and then again ni ndi undu wa riri ni ndicokagira rwimbo tari ngiandika rwimbo makombe tha ici thie studio ndirureka rwage kungenia ni ndigirwina ringi no gutigana ndigana na gutondu kiri nyingi koguo ri album iyo yothe yari na nyimbo 8 ndameigire tu hau na gitigana nayo tugiuke mwako mwako ugiro thikiriria makumbiri one rwimbo rurikiru muno twari nigetha urunyite no wikarire thi uruthikiririe ringi na ringi rwimbo ruritu muno ni rwa ruthikiriria reke njuge ndaragio horo wa challenges cia muturire
ya tondu rimwe ni ukinyaga handu ugakora muturire na warituha muno kuri rore ciragia na wakora andu ni magutwira cira na makuchaji na maria ugo ndakirire uguo na action ni gwaka ndakaga na kirorera mwako ndeta mundu ra wanjoragira nyumba ngiona kiria njoreire ndariga gukana hau kia kiu ndakaga ri ai no kuma kindu giki ugo ndathiaga o muthenya no imagine ugiaka uthiaga mwako-ini o muthenya ngirorera uri andu acio mamba muthingi uri mbeo yambata ndona uhana muturire wa mundu yandika rwimbo rwa mwako koguo ni ta kuga atiriri na nduri uratwira koguo he handu maica we marituhite ukona yani ukona maundu maku ta makinya mwico kana ta maringa ihiga exactly na andu makaria na magakujaji muno ya no ndaika mwico ri ungitaheta kibugo nyina gatiriri mwana munini ungimuria akenda gatwika ki ondu ni ndanoria wakwa akwiraga kangenda gutwika pilot urikero kamuletiri urenda gutwika pilot ngenda gutwika ndagitari kamuletiri indi watige gutwika ndagitari asa ngenda gutwika ki mwana ucio ndakorwo akimenya kiria gatwika aneneha riria akaneneha maundu maria arotaga hingo ari munini maita maingi ni marehanagiriria muno na kiria gatwika ni tondu ni Ngai ukoragwo agitwanga ni ingiciria horo wa Ngai muno ri nyonaga Ngai atanakumba tondu twiragwo ni atui ni mundu atoi ono mwe enda-ini ya nyina ngwiciria ambite agaguthondeka kama kumbe agathondeka muturire waku akauthira through tondu mandiko maigaga atiri kindu kimumaga na thutha uguo kira giothe gikoraga makumbi Ngai akoragwo akimenya no haria akoragwo ikarite akerorera ni tondu wa hiugoci wake kana kiria arenda tondu timui kiria akoragwo akia uguo ba kwirorera agaguthira muturire waku through akaurikia kinya kiriro koima guku agacoka riu agwikira nda-ini ya uguo niguo njuga hau mwako-ini atiriri tiga gutinda ugitindanirira na ruciuro na ira riakwa ukiaragia maundu maingi ni tondu muthingi wakwa kana mwako wakwa wambirire na ugacoka urikio no ukarikio ni Ngai uguo no uthiaga awambatitie riu ukahana ta wacoka ikinyini gwa ikinya athiaga wambatitie irungo kwa irungo kinya ika mwico akaukinyaniria thank you muno hau ona no wahunjia najua ndire muhunjia he mwiroreri ukonoka reke tucoke rwimbo ruru wa twararamie twararamie rwimbo ruru nĩ ndũrendete na nĩ ndĩrũĩ na he kĩũria ingĩenda gũkũria tondũ ũraiga nĩ tũhatĩkanire mũno rĩ kahe handũ mwahatĩkanĩte na mũndũ kana nĩkĩ ona tita kũhatĩkana nĩ ta rĩrĩ okay actually boro uri no guthoma ndathoma mandiko nona ndathire uria ndikana we ni uthiaga rimwe ukahingura Biblia andu haria ugakorerera ngikorerera mandiko macio mana maigaga andu athirito ya Ariana fi magikinya handu makiona ni mahatikanire muno makira Elisha riu ri ni turenda guthie gutua miti nigetha twake nyumba twararamia na makimera tutigo gutiga no tuguthie nawe no tuguthie nawe riu nderorera miturire ya andu ngona andu ni makinyaga handu ringi makatikana muno na makahinyiririka muno nikyo getumire nyine rwimbo rungi ni tuhatikanire Ngai ni wega o mundu hari ari hau ukinyite makumbiri kwararamie na ngora wi thutha wake ri Ngai amwararamie athi uguo twaramite tugetiga guikara handu hamwe tira tuhinyanire handu hamwe Ngai atwaramie na riu no ri hoya ritu na riu tungihoera mwiroreri witu ati atwararamie reke kurie kiuria kingi kuma hindira wainire nginya ihinda riri ni hari undu ungiuga ati ni nyonete wega he maundu nyonete mega ma wini ngaiga ati nie ndingirira kuina maundu ma wini ni maiki muno mega matches tukaga kwina piracy kwina ki nyimbo itiragurwo kwi mega maingi muno andu mandiko maigaga kiho kia mundu nikyo kimutemagira njira uguo kuma ria ndainire ri ni thiete kundu itari da expect ni ngako ngithie na ngacemania na andu itari da expect ni ngacemania nao na ngi magakorwo nio manjethaga wakora mundu ethe ti namba yaku kametha nginya kamiona na ngakorwo ndina ngiteithika muno uguo opportunity nyingi kuretwo nacio muturire-ini ri cionekete through-ini uguo ndingirira ona hanini koguo no uge wini ni ugutemeire njira na njuria atiriri thengia ha gukorwo ukiina ni hari mawira mangi urutaga ni rutaga mawira kumbe ama graphic designer ni njikaga printing na ni rutagira aini thani ona wakorwo wi muini ri ona woka wini ni ngora ni duplicate-agira andu CD na riu office we na office kana ni de office
Ngoragwo Simba Center. Uko Simba Center? Second floor. Second floor. Room 8. Room 8. Yeah. Hau no horutagira wira. Hau no horutagira wira woka niko ku designera maratathi, ahanje ndi ma designagira posters, cio hiki, kindu giothe kiutanĩtie na printing t-shirt, ciothe nĩ ndutaga wira ucio. Nayo kambuni yaku kamita atia? Kambuni yakwa ĩtagwo One Step. One Step. One Step yumĩte ikinya-inĩ. Koguo bana ici tonaga ciandĩkĩtwo One Step. Kana poster yandĩkĩtwo One Step. Koguo nĩ kambuni yaku ĩyo. Na ngagĩkorwo ngĩmenya niĩ kĩũmbe nĩ menyete wĩ wĩra mwega tondũ nĩ njamanĩtie na nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ mũno. Ngai nĩ andeithĩtie na nĩ anjaramĩtie ũguo ndĩroiga. Na akahe biba. Na njoke njũrie atĩrĩrĩ, na nĩ harĩ mũini wĩinaga na akaiga atĩ we ndangĩhutia wĩra ũngĩ. Tarĩria mũini ũcio ihinda rĩrĩ. Ucio tendaga kuruta wira. Ungikorwo wi muini urecia hiyo guka wuine. Utio wuini wira. Wina thina muingi muno. Muno. Tando wuini ri ubatie guka ureke ugutemagire njira toguo ndiroiga. Wina undu ungi ureka. No ungihoka wuini ati niguo rikuheaga gia kuria, ugakuhe gia kunyua, ni ukona thina tondu no igwa mathina ma wuini ura maingi. Uguo ni ngitara mundu atiriri. Akohe na wira ungi urutaga, ni wega ndukahe gutigana tondu kuri andu mainaga. Ukona ni okana ni ambata hanini. Ni ararisaini na aina wira mwega muno akarira kana kwendia CD akana gweka ati ugicoka guikia ikara ndaika nini ri gathani karehe na mundu ungi woka ningi we iguru kumukira utiri mundu raririkana nginya wega uguo ni wega wethe undu ungi urikaga as much as uraina. Koguo nĩ wega mũini wothe ũratwĩrorera, yani ndagaikare hau atĩ ona CD yake kana rwĩmbo rwake umĩte na karwĩmbo ethe kaũndũ kangĩarĩkaga. Thengi muno mundu gwitwo Ani. Goko ni gwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthenya wa mothe twina Ani Mũturi thĩinĩ wa studio citu na no akĩigua ũrĩa aratũtwarithia ikinya gwa ikinya hota ũrĩa rwĩmbo rwake rugĩte na no akĩigua Ngai nĩ amũrathimĩte na nĩ kuma harĩa thĩ mũno Ngai agoka akĩmũrathimaga ikinya gwa ikinya o nginya agatuĩka mũndũ wa kwendeka na mũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka. Na ndũgathiĩ haraya nĩ tondũ nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ amu ngwĩraga kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ nĩ kĩrĩ bata kũrĩ kĩambĩrĩria. Niĩ ngetwo Makombe Pilot na gwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga.
neta wakinyire uririkanagie kaigi na ndaga guconola no hau niho Ngai witũ kagira oriria watigia hanini utikane marĩkia cira waku na matwane mahotana Ngai agakorwo nĩ hĩndĩ aragucia bairo yaku no hau niho Ngai witũ kagira oriria watigia hanini utikane marĩkia cira waku na matwane mahotana Ngai agakorwo nĩ hĩndĩ aragucia bairo yaku Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tugacokia ngatho nĩ tondũ waku we wambanĩrĩirie na ithuĩ o rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno ya gũkenga na rĩu tũrorete kũinĩkĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ na ũmũthĩ tũkũgeneirwo nĩ Ann Mũturi thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV no wakorwo agĩtũhe ũhoro wa mũtũrĩre wake na ũini wake na nĩ twakĩigua atĩ nĩma nĩ ikinya gwa ikinya nginya agakinyanĩra na Ngai nĩ amũrathimĩte na akamwĩka maũndũ mega na nĩ akorwo agĩtwĩra atĩ we wĩ mũini nĩ tondũ nĩ njũĩ hena aini aingĩ maratwĩrorera angĩkorwo wĩ mũini etha kaũndũ kangĩ ũrĩkaga naguo wĩini ũgũtemagĩre njĩra tiga gũikara hau ũigĩte ũkaiga atĩ tondũ nĩ nyirĩte niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka etha tu kaũndũ kangĩ ũrĩkaga nĩ tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ na tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo Ani rĩu no nyende ndũngĩaga andũ erĩ ũngĩkĩgeithia matigage kuone ũkire gwa Gĩkũyũ TV na rĩu me harĩa ona harĩa rũgano rwagĩrĩire nĩ twaremwo nĩ gũthoma ndũmĩrĩri nĩ njũĩ kũrĩa mũndũ ũrageria nginya gũkũ flash no ndaramenya atĩ ndũrĩ na thimũ arĩ ũngiuga ndĩna arata akwa hakuhĩ andũ arĩa ingĩamba kũgeithia thaa ici customers yakwa andũ aingĩ mũno arĩa mokaga kwa one step arĩa ndutagĩra wĩra arĩa tũrutithanagia wĩra nao othe no ndĩmageithie ndĩmere nĩ njokagia ngatho mũno nĩ ũndũ ũguo tũtwaranaga njokerie producer wakwa wa audio ngatho etagwo Moses wa West na producer wakwa wa video etagwo Sajui no moyaga video theru ũguo ũguo ndĩkenaga mũno na gũtũra ũrutithanagia wĩra na mũndũ album icio ciothe tũrutĩte wĩra nao na mũtirahĩngĩcana na nĩ aragũthikĩrĩria kĩrĩa ũrenda gwĩka ndarakũgia no kĩrathimo no kĩama rĩu tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria twĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ wa kuona atũraga oragia kũrĩa angĩruta nyĩmbo ciaku atũraga arigagwo nyĩmbo ici cia Ann Mũturi tondũ nĩ ndĩcionaga gũkũ gwa Gĩkũyũ TV rĩ ingĩciona kũ cia kũgũra tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũgũra rwĩmbo rwaku rũngĩoneka kũ rwĩmbo rwakwa nĩ ndakwĩra ndĩ na nduka Simba Center no ũthiĩ nduka-inĩ yothe ya music shop ũngĩũria nĩ ũkũreherwo ũngĩkora hatirĩ na mũno nĩ ikoragwo kuo no ũngĩigua ndũnaiganĩra nĩ hau ũrenda kũgũra rwĩmbo original hihi ũkorwo hihi wĩna doubt no ũke Simba Center second floor room 8 ona wakinya hau thĩ ũrie nduka ya Ann Mũturi nĩũrwo ambata kũ igũrũ no ũrũgĩre kũu na njũria atĩrĩrĩ ona gũkorwo nĩ ũrutaga wĩra ũcio ũngĩ hihi ũngĩtwo handũ hena ũhiki handũ hena kĩũngano crusade kanitha-inĩ nĩ ũthiaga nĩ thiaga kũrĩa itangĩthiĩ no kĩrabu no ndikona thĩna noguo no rĩu kũu no kũ itangĩthiĩ we hakuwe no we ũtangĩthiĩ ndingĩthiĩ no ndikona thĩna na mũndũ ũthiaga tondũ mũndũ hakĩrĩ ũrĩa etĩtwo no gũkũ kũngĩ ũhiki crusade kanitha-inĩ kũu guothe nĩ thiaga rĩu nĩgetha ndũkandigĩre mbara gũkũ ngĩtinda ngĩũrio namba yaku rĩ hihi namba yaku nĩ ũrĩ thĩna wa kũmĩneana ndiri thĩna tondũ nĩ namba ya wĩra naigua nĩ ũra biacara ũguo nayo ona hanini gĩtũhe namba yaku namba yakwa nĩ ndĩmiuge na Gĩkũyũ kana na Gĩthũngũ miuge na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ namba yakwa nĩ 0722 106 324 mĩcokere 0722 106 324 mũndũ angĩkũhũrĩra nĩ egũkũnyita mũndũ nĩ angĩhũrĩra nĩ ekũngora tũkwaranĩria thengio mũno na Ngai akũrathime nĩ twakena nĩ gũtũcerera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV amen thengio mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tuma na Ann Mũturi thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV na nĩwe tuma nake thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga na no igua nĩ twatirithania wega ikinya gwa ikinya o ta ũrĩa rwĩmbo rwake rugĩte
na ni akorwo agiturathima na ni njui ni wagia na kirigiriro na wagia na mwihoko ati rucio rwaku onawe ni rwega kuri umuthi na wikage kaundu wethe kaundu ga gwika ni tondu Ngai arathimaga wira wa moko maku. Ningirwa mwena uri ungi ngonio mathaa matiranjitikiria gukorwo ngiongerera undu ungi ona uriku na no njugire tore Mugikuyu aigaga thii na wega na tigo na wega itingigiria tukonana rucio. Ngakuhoera thayo na ugima wa mwiri, Ngai agikurathima na Ngai angitikira onawe ugetikira muthenya wa rucio tucemanie ringi thiini wa tabarira ino ya gukenga mathaa ota maya. Niga to Makombe Pilot giana miaraho miega nitukwendete. An kwaheri. Thanks. Wewe wamwitire ashirikano aria
tũhatĩkanire mũno Ngai twagũthaitha ũtũiguĩre tha Mwathani na ũcoke ũtũtũmĩre mũraika wa gũtũgitagĩra hĩndĩ ciothe tondũ tũrigicĩirio nĩ mogwati na tũtingĩhota